nini ndirathiaga kwao ni watonya kwao wahehenjanga tondu ni werire Ngai wahehenjanga igongona o riothe riri muci wake ritumaga bara itike kana kiria kimutumaga nigetha eriririe guthi guita thakame cia andu ugagibunjanga na waruta igongona ria nda atiriri ndaiguire rwimbo rungi rukiuga whoever feeds you controls you. Yes. Nima rajida wamugurira irio ni wamucontrol ni watha fio tondu ndani kigongona ni wanyita uthamaki ni urehandire pure ruwe sawa no nginya kungiatumikire nguo cia ubiraru tondu ni kurwa murarwa bara ni overthrowing ni kugarura mwagarura thirikari ni thirikari turagarurire in the spiritual realm thirikari rirathanaga nginya America nginya kuria kungi ni rathirire na nikio ronire gwatuika ati uthamaki wa Ruto na ndakwirite ugathira mweri wa 8 ni urathirire ugathira ri Tuesday yakeri ni omuthi ni oigu wathira atiriri na ngirigwa atiriri jaji une kuguruka araguru tikuguruka sawa ni ucio ni mutiririri bururi jaji majaji metagwo atiririri bururi tikuguruka na niguo ni ndakwirite ha ukingararia ukindora na maitho ma bangi ni ngwiragwo nyuage kario ugiuka kwaria nani ngirigwa ranjira ngatia tondu githurano gikagwo mwaka wa 5 Jumaine ya mbere mweri wa 8 mwaka-ini wa 5 muthenya uria twikire sworn in muthenya ucio niguo akariringuici power tifi no ya gutuka physical mutikagio ni unabii ni ndaruta unabii atiri rito rathi mweri wa 9 no ya gutuka physical ni spiritual ndaria maundu ma kiroho mamuraka mundu ucio ruirigo ruria ruothe arairigireirwo ni rwairiguka gucoka giharia riu na woka haha ndwanyitete ndware milioni kurugama hau fio no kenjuria ngithura kuga atiri andu ndiragerete hawa karuci ndagia munyamu wetagwo mugondora rio wetagwo mugondora rio riu nona handu hagathe mugondora ki mugondora itina mugondora rio kaigo kenyitete turaje operation ya guthiuruka Mount Kenya handu yothe ya ruma icio migondoro icio mureta migondoro icio ciothe ni irahingwo mugondora gutire njohi ekwendio Central ni ciguthira icio cia mibango icio cia nina imwana gutire mwiroreri na muthikiriria wake muri njitikirie ndimunyite ogeni muri haria hothe muri ndihoke muri na thayo na Ngai no amumenyereire o kuma ririgana ithue twina thayo na Ngai no atumenyereire na agatwika maundu mega riu muthenya wa umuthi ningi ni twacoka na tabarira ingi njega muno makiria twirigaini riria twamutangathagira ni tuguthi haria archives na tugithi na mucemanio kiagirira muthenya wa umuthi nario ndire wika tukoragwo na apostle riu ndina mwira ritwa njitagwo Mwangi na muthenya wa umuthi rekia njitikirie ina gitio welcome apostle ya ndwiraga andu ya subscribe gitio kiria ungituhe ni gu subscribe na gu share na kuhinyaga kengere ke hau nigetha otwathi kwikira program njeru nigetha program ino igagwaka kana igaguteithia kana igakuhe kiundu kiria ungiona kiega gitumi kiria tumwiraga subscribe nigetha tukinyire andu aingi biu na tumenyithie andu aingi tondu ndeto ino ri ikoragwo very special tutikaga maundu maya ni undu wa tugie mbeca tutikaga tutihunjagia kana ni undu we are not commercial kuri subscriptions commercial kuri na andu mekiraga ipindi ciao muthenya tondu ni commercial hari Kane which is okay so that is only hustle yao no cio ni gwira uria marutaga ithue tutihiana uguo ithue twi purely here to give you the information gugutara guguteithia na gukwira uria kuhiana number 2 andu ingi maugaga ati ni kamwario ndiramenyete that is how you take me
kamwario gakwa gothe kaonekanaga nĩ kaũna pi. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi mũno twendaga subscribe tondũ yes ndiroya atĩ andũ makoragwo manitekete very serious in a manner that kiugo kĩmwe gĩakwa ndaria kĩonagwo atĩ nĩ ũnabii ndaruta. Reke tuge niĩ nĩ nyonaga nĩ ũnabii onani. Uguo nawe wa kĩrathi kĩu rĩu ũgakora andũ nĩ marani crucify atĩ nĩ waugĩte no rĩrĩ hecio matibatiĩ atĩ gũ crucify anga kĩ. Ndĩrenda mamenya atĩrĩ we thikĩrĩria message yothe ndũgathikĩrĩrie ka message nuthu na ndũkambe kwandĩka message yaku kũrespond ũtambĩte gũthikĩrĩria nginya mũico. Kaũndũ karĩa ndaria haha kanini rĩ rĩngĩ no ngwate njĩrie kuga Gachagua nĩ omĩtie kĩongo immediately moyaga rĩu hau. Hapana matibatiĩ. Nonyita thikĩrĩria rũgano ruothe ndĩkie ndarĩkia rũgano nĩgetha ũmenye atĩ nĩkĩ gĩgũtũmaga njuge Gachagua nĩ omĩtie kĩongo na gũtuĩka ndiakiuga nĩ omĩtie kĩongo. Kana rĩngĩ Ruto rĩngĩ ngauga na nĩwe Ruto nĩ arĩtũma wega twake hau we wa two term we nĩ kũhakĩtwo we nĩ mbeca ũnengeretwo two term. Basi ta last time majirie kuga wagwa one term agana thikĩrĩria message. Thikĩrĩria message yothe before you make any statement. Just listen to the entire message. Listen to everything. Warĩkia gũthikĩrĩria rĩ make a comment. Na comment ĩno rĩ whether negative kana positive we accept them. Andĩka nĩ cigũkorwo hau tũtibutaga ciĩ hau tondũ we need to learn. Nĩ tũthomaga kuma kũrĩ inyuĩ o tũrĩa mũthomaga kuma kũrĩ ithuĩ. Karibu sana. Ũmũthĩ ndĩrenda ndĩmũhe kaũndũ kanini. Ciũririo kũnjũragia ũhoro nĩ Jacaranda tũroka archive what next na ciũria ingĩ kĩũria kĩgũkũnjũrĩtie meaning ya ndutura nĩkĩ twari gwĩka archive no gĩũka ningĩ wĩhumbĩte itonyo rĩrĩa wĩhumbĩte kũrĩa ti the same na rĩrĩ nĩ meaning nĩ ĩrĩkũ kamatonyo maya maramũgia akiri atĩa itonyo rĩrĩa wekĩrĩte kũrĩa rĩ ti the same na rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩoneka nĩ waingĩra rĩu kĩmbirarũ biũ rĩu mbirarũ ya gũkũ ũguo kũrĩa rĩ onekaga ta mbirarũ ici cia America ciĩtagwo atĩa. Ngũtarĩria atĩrĩrĩ ngũtarie na maũndũ matatũ kana mana ma kĩndũ kĩhianĩkagĩra mũndũ na kĩndũ gĩa kũhianĩkĩra rĩ gĩkoragwo na meaning. Twanjie na rĩtwa rĩ rĩtwa nĩ poto nĩ kĩgongona rĩtwa rĩaku nĩ kĩgongona rĩtwa Mwangi nĩ kĩgongona nĩwanyita na no gĩtuĩke kĩgongona kĩega kana gĩtuĩke kĩgongona kĩũru. No wĩtwo rĩtwa rĩgũthĩnie nĩwanyita no wĩtwo rĩtwa rĩgũtongie nĩwanyita no rĩu gwĩtwo rĩ mũgweti rĩ no determinaga rĩtwa rĩu rĩkũhianĩka kĩ. Ti rĩtwa mũgweti rĩtwa rĩu mũciari kana whoever mũgweti rĩtwa rĩu nĩwe determinaga kĩrathimo kana failure kana success. Ti rĩtwa rĩtwa nĩ igongona nonyita nĩ kĩgongona no kĩgongona kĩu gĩdeterminaga nũ ũrakĩrani nĩ mũrogi kana nĩ mũndũ wa Ngai. Tondũ kĩgongona gĩothe no nata kĩgongona gĩakwa mũrogi angĩũka rĩ na arute igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ egũthiĩ na mbere kama kawaida na ekũhũthĩra kĩgongona kĩu kũroga. Bata nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo access. Access ĩgĩũkaga na mũndũ ũrĩa wagwĩtire rĩtwa rĩu mũndũ ũrĩa wa kũinitiatire gũka thĩ ĩno kana mũndũ ũrĩa wa initiatire kĩũndũ kĩu mũreka. Andũ atatũ. Nĩwetirwo Mwangi wetirwo nũ? Mami ti baba wanyu. Mwana ndatuagwo. Mwana nĩ gũciarwo aciaragwo. Mũragia nũ woka nĩ Mwangi nĩ ha mũciari okĩra araheirwo gatĩ kahĩ automatically nũ nĩ Mwangi. Gũtuo nĩ ũtuagĩrwo rĩtwa rĩa kũbatithio. Rĩa kũbatithio tondũ ti rĩaku nĩ gũtuo watuo nonyita no gũciarwo gwaku nũ ũraciarirwo nĩ Mwangi ũraciarirwo nĩ Njeri ũraciarirwo nonyita tondũ it's a perfect nĩ kĩndũ kĩho nĩ kĩndũ gĩ pipeline-inĩ nĩ system ĩho
na system ĩyo ndĩcenjekaga. Ituraga ĩ hau. Okay. Nikĩo rĩu nĩ ũramenya mwana waku wa mbere ũkamwĩta ũ. Oyo akorwo nĩ kahĩĩ agetwo baba wanyu. Akorwo nĩ mũirĩtu agetwo mami wanyu. Ũguo hatirĩ na argument. Ũguo hatirĩ kĩndũ ũratua. Nĩ kĩndũ automatic. Nĩ kĩndũ automatic. Rĩu rĩ ũrĩa wauga nĩ Mwangi no. Nĩ atumia arĩa maragũciarithirie arĩa marĩ iciarĩro-inĩ rĩa mami wanyu kana arĩa maugire ngemi. Acio nĩo maugire nĩ Mwangi. Rĩu ũcio wauga nĩ Mwangi rĩ thĩinĩ wake arĩ roho rĩkũ? Okay. Tondũ hau niho mwana oragagĩrwo, niho mwana kĩrathimo kĩa mũndũ kĩnyimũnyitagĩra thĩ ĩno, niho mathĩna maku mambagĩrĩria. Na mami wanyu rĩ agĩgũciara rĩ agũciarire atĩa? Ĩyo nĩ determining factor number 2. Agũciarire na ruo kana na gĩkeno? Actually ndanaigua mũtumia ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ akĩhũra mwana wake akamwĩra niĩ ndagũciarire na ruo rumwe runene mũno na ndũkũndanga rĩngĩ. Ndũkũndanga nĩ ndarega. Tondũ mwana ũcio rĩu nĩ arekererio kĩrumi, nĩ arekererio ruo mũtũrĩre-inĩ wake. Tondũ okire na ruo. Nwanyita okire na kĩ? Na ruo. Rĩu kĩgongona Mwangi rĩ nĩ kĩarĩrio ruo. Nwanyita kĩgongona Mwangi nĩ kĩarĩrio kĩ? Ruo. Ũguo kĩgongona Mwangi nĩ gĩetĩkĩra ruo. Maica maku mothe ũgũtũra ũrĩaga ruo. Ũgũtũra hetũkagĩra maruo maingĩ. Gũtirĩ kaũndũ gaku gagoka karĩ successful karĩ na gĩkeno. Atĩ ũgĩpenya handũ hothe harĩkũ kana harĩkũ nĩ ruo rũtheri. Ũrĩ mwana waciarirwo akĩenda kũrutwo ihu. Nwanyita nyina nĩ ageririe maita merĩ matatũ kũmũruta no nĩ kwarĩmio. Mũndũ ũcio agĩũka oka arĩ rejected. Gũtirĩ handũ agathiĩ etĩkĩrĩke egũtũra rejected. Anjigua magĩtwo imene. Tondũ nĩ mũndũ mũmeneku. Nwanyita kũrĩ mũndũ wokire ta rĩu ũrĩa kana gateagwo we nĩ wateirwo nyina akamuciara agathia akamũte mũndũ ũngĩ agoka akongania mwana ũcio. Mwana ũcio nĩ ateirwo. Kĩgongona Mwangi kĩarĩrio gũteo. Wĩ mũndũ mũthinĩkanie. Rĩu ũgũtũra wĩ mũndũ mũthinĩkanie. Ona ũngĩtwarwo ũthiĩ kwa president wĩkare kwa ng'ania ũgũtũra wĩ mũndũ mũthinĩkanie. Tondũ kĩgongona Mwangi nĩ kĩarĩrio gũthinĩkanio, nĩ kĩarĩrio gũteo, nĩ kĩarĩrio rejection. Arĩa makugĩire ngemi marĩ aũ? Marĩ athemengi kana marĩ arathimi? Kĩgongona Mwangi nĩ kĩaugĩirwo ngemi 5. Yes, nĩ athemengi kana nĩ arathimi? Maũndũ maya nĩ tũrĩbataraga ningĩ andũ magakĩrora. Nwanyita rĩu rĩ ũkĩona ngĩka maũndũ kĩwanja-inĩ kana handũ rĩ ndĩreka kaũndũ kau tondũ kĩgongona kĩu rĩ harĩ kĩrĩa ndĩrakĩarĩria na ndĩrakĩarĩria ndĩ ũ. Nĩkĩona nĩ kũrĩ matonyo ma magongona. Mũthĩnjĩri Ngai arĩ itonyo rĩake. Mũragũri mwĩkwatĩa agongoni nĩ marĩ matonyo mao. Matonyo macio nĩ harĩ maũndũ maragĩria kĩgongona kĩu. Tondũ mambire kũrongorerio kĩgongona kĩu nĩgetha marute wĩra matwarane na kĩgongona kĩu. Nĩgetha mũndũ ũcio wamuona ũkamenya nĩ mũthĩnjĩri kana nĩ mũgongoni na matonyo marĩa ehumbĩte matonyo ma ũgongoni. Nwanyita rĩu nĩkĩonaga president agĩthiĩ ceremony ya pass out ya jeshi ehumbaga kĩjeshi. Nwanyita agĩthiĩ pass out ya university he gĩkuo ehumbaga. Tondũ kĩgaũni kĩu kĩrarĩria kĩgongona kĩu. Tondũ nĩ gĩa kĩgongona kĩu. Rĩu rĩrĩa ũrona ndathiĩ mbara rĩrĩa waigua twathiĩ kũmomora magongona he matonyo marĩa ndĩhumbaga ma magongona. Harĩ gaũni ingĩhumba ya white ĩna mũcibi wa blue. Ĩraminia atĩrĩrĩ wa mbere gaũni nĩ ya white twathiĩ kũrũĩrĩra thayũ. Mũcibi wa blue nĩwe mũraika wĩtagwo Michael nĩ blue. Akũrinũ ingĩ moe rangi wa red nĩguo Michael. Atĩ nĩguo wa mbara. Rangi wa red ti wa mbara.
by the way ndanaigua makiuga rangi wa bara ni wa blue na niguo rangi wa thamaki na Michael muthamaki Malaika Michael uria munene piu ukira araika aya angi othe ehumbaga blue na akoragwo na ruhiũ rwa njora. Mwanyita na akoragwo na ruhiũ rwa njora ni rwa bara. Blue ni authority. Mwanyita either no call royal purple, royal blue ni authority. Mundu ucio ni ari wathani. Blue ni wathani. Mwanyita wathani uyu ni uri ruhiũ. Rĩrĩa wanyona na itonyo rĩa white ndĩrarĩria ũhoro wa thayũ no ndĩna wathani thĩinĩ wakwa na ndĩna ruhiũ thĩinĩ wakwa. Ũguo no ndũe mbara ngĩcaria thayũ. Wanyita no ngũteme ngingo nĩ ũndũ wa thayũ. Ũngĩetha thayũ tondũ nĩ ũratũma thayũ ndũgoke rĩ nĩ ngũgũthengia nĩgetha andũ arĩa angĩ maikare wega. Rĩu ngĩkona ndĩhumbĩte itonyo rĩu rĩ harĩ ũndũ ndĩraria in the spiritual realm. Wanyita harĩ ũndũ ndĩraria in the spiritual realm. Rĩrĩa ndekĩra nguo cia mbirarũ rĩ ndĩ mũmbirarũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ndoka kuoya territory tondũ ti mũthamaki woyaga territory nĩ mbirarũ cioyaga territory. Wanyita rĩrĩa wanyonire ndathiĩ Jakaranda ndĩ na ndege. Wanyita ti mbeca ndarĩ na nyingĩ cia kuoya ndege kana ti ngari ndagĩte ya kũndwara hau no nĩ ndendaga ngoro rĩera-inĩ njarĩrie ũthamaki wa rĩera-inĩ ndĩ mũmbirarũ. Njoke njũke thĩ njarĩrie ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩ mũmbirarũ. Wanyita njoke njoe maĩ njarĩrie maĩ ndĩ mũmbirarũ. Njoke njoe tĩri njarĩrie tĩri ndĩ mũmbirarũ. Kũu nĩkuo kuoya ũthamaki na ũmbirarũ. Nĩkĩo twaingĩrĩire kũndũ kũrĩkũ twendete gũka archive mbere no Ngai akĩhe direction akĩnja ndũngĩhota kũingĩra archive caria mũrango wa kũingĩra archive tũkĩwonera kũ Jakaranda. Thĩinĩ wa Nairobi nĩ kũrĩ mĩrango 5. Wanyita twĩna 5 gates iria cina ũthamaki na gate ĩmwe nĩ Jakaranda, gate ya kerĩ nĩ Gĩthũrai, gate ya gatatũ nĩ Westland, gate ya kana nĩ Kawangware, gate ya gatano nĩ mwena ũyũ wa kuma Mlolongo. Na gate icio ciothe ndagũtarĩria rĩ ta cirore. Gĩthũrai mũteti wothe arũgamaga Gĩthũrai ũkaihũra mũno. Nwanyita siasa cia Eastland rĩ kana cia Nairobi cianjagĩrĩrio Eastland. Nwanyita ũhĩndĩ wenyitĩire Westland ũkaga magũrũ gũkũ. Spirit ya poverty yothe ĩ Kawangware. Nwanyita nwanyita icio nĩcio gate iria cingĩragia mũndũ Nairobi. Icio ciothe 5. Rĩu gate ĩrĩa ĩraragio nayo mũno tũrendaga kũndiru nayo rĩ nĩ maũndũ ma hooliganism na goons. Nairobi ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩvamiirwo nĩ magoons kuma hingo ya Gen Z na gũgĩitwo thakame kĩgongona kĩa ũguni gĩkĩambararĩka tondũ thakame nĩ yaitĩka. Handũ hothe haitĩka thakame rĩ kĩgongona nĩ kwambararĩka kĩambararĩka nĩ kĩahandĩka nĩ gĩekĩrĩrwo signature na nĩ gĩekĩrĩrwo mũhũri na nĩ gĩekĩrĩrwo seal. Andũ acio maumĩte acio mokire gũkũ maumĩte Eastland. Rĩu gate ĩyo nĩyo yangeririe Nairobi na gate ĩyo ngĩrora siasa ciothe cia Kenya cirutaga mwena ũrĩkũ wa Eastland either Kamũkũnji either Nakuru nĩ Eastland. Rĩu gate yothe ya violence ya Kenya nĩ Eastlands. Nĩkuo Wamũngĩ Kĩmarĩ, nĩkuo ĩmetagwo Gaza marĩ, nĩkuo goons kila aina me Eastlands. Rĩu no nginya nĩgetha tũke kũrũa mbara ya archive tondũ mbara yarĩ archive. Ũhoro ũrakĩrĩire archives. Ũhoro wothe ũrakĩrĩire archives. Nĩgetha kuma kũingĩra Nairobi rĩ no nginya tũngĩratũmĩrĩte gate ĩmwe ya kũingĩria Nairobi. Nĩguo wĩtĩkĩrio nĩgetha hingũrĩrwo gate ya kũingĩra city. No nginya ngĩrathire momore gate ĩrĩa ya Jakaranda na njake gate njerũ ya kũhe access ya gũka. Na kuma hingo ĩyo rĩ ngĩnja kũrehe magoons kanitha-inĩ magĩũka mothe kanitha-inĩ magĩtonya gũkũ kanitha-inĩ na ngĩnja kũmahe kĩndũ. Mwanyita
maugaga nĩ fair no niĩ ti fair nĩ igongona ndarutaga nĩ igongona ndarutaga tondũ magana macio 5 megũthiĩ nginya gwake nyũmba biũ wanyita nĩ ekũgũra kamũtu nĩ ekũgũra kĩrĩa gĩothe nĩ egwĩka maũndũ marĩa mothe kana magana macio 5 kana 1,000 nĩ watonya nĩ niĩ ndĩrathiaga kwao nĩ watonya kwao wahehenjanga tondũ nĩ wĩrire Ngai wahehenjanga igongona o rĩothe rĩrĩ mũciĩ wake rĩtũmaga mbara ĩtĩke kana kĩrĩa kĩmũtũmaga nĩgetha erirĩrie gũthiĩ gũita thakame cia andũ ũgagĩbunjanga na waruta igongona rĩa nda atĩrĩrĩ ndaiguire rwĩmbo rũngĩ rũkiuga whoever feeds you controls you yes nĩma rajita rĩu wamũgũrĩra irio nĩ wamũ-control nĩ watha tondũ nda nĩ kĩgongona na gũtirĩ kĩgongona thĩinĩ wa thĩ ĩno kĩnene gĩkĩrĩte nda ona gũtirĩ kanitha ĩngĩkĩra gũtirĩ kĩgongona kĩrĩkũ ona kĩa rogi ona kĩa Ngai gĩkĩrĩte nda nĩyo kĩgongona kĩrĩa kĩnene thĩ ĩno yothe yakĩtwo nĩ nda rajita building ĩno tũrĩ yakirwo nĩgetha andũ mone gĩa kũrĩa nĩma mũcinga wathondekirwo nĩgetha andũ mone gĩa kũrĩa ngari ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa nda gakuo kau wĩhumbĩrĩte nĩ nda taũni ya Nairobi yothe yakĩtwo nĩ ũndũ wa nda New York thĩ ng'ima matege marĩa mothe wonaga meri iria ciothe wonaga tũngĩmunya nda ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩtindagia ũngĩgĩthiĩ wĩra gwĩka atĩa atirĩ utarakĩhũta ndangĩhũta mũndũ etungumanagia ũguo othe one gĩa kũrĩa tũikanagia nĩ ũndũ wa nda tũciaraga nĩ ũndũ wa nda nanyita tondũ ona nda ĩyo no ĩkuaga mwana nĩma kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩathaga thĩ na no nginya ũkĩ address na njĩra ĩyo tondũ mũndũ ũyũ nĩ mbeca aneagwo akahandwo ũru akahandwo gũita thakame akahandwo gũthiĩ kũrũa mbara marũrũ makamũhaimba maumaga nda ona roho wa Ngai Holy Spirit acetoraga nda nĩwanyita tondũ nda-inĩ ĩyo nĩkuo kũrĩ ngoro yaku nĩkuo kũrĩ higo ciaku nĩkuo kũrĩ system yaku ya mwĩrĩ nda-inĩ ĩyo rĩu nĩkĩo iga whoever feeds you controls you ndariga rwĩmbo rũrũ roiga atĩa no rĩu nĩ ndanjia kuona na muonere ũngĩ nĩwanyita rĩu nĩgetha kũ-access tondũ nĩ mĩaka 1,000 nĩ gũthiĩ ĩrathiraga tarĩki icio 2 nĩwanyita nĩgetha ũthamaki nĩ ũrehandire pure no nginya kũngĩatũmĩkire nguo cia ũmbirarũ tondũ nĩ kũrũa mũrarũa mbara nĩ overthrowing nĩ kũgarũra mwagarũra thirikari nĩ thirikari tũragarũrire in the spiritual realm thirikari ĩrĩa ĩrathanaga nginya America nginya kũrĩa kũngĩ nĩ ĩrathirire na nĩkĩo ũronire gwatuĩka atĩ ũthamaki wa Ruto na nĩ ndakwĩrĩte ũgathira mweri wa 8 nĩ ũrathirire ũgathira rĩ Tuesday nĩ rĩ Tuesday ya kerĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũiguo wathira atĩrĩrĩ na ngĩrigwo atĩrĩrĩ jaji nĩ kũgũrũka ti kũgũrũka sawa nĩ ũcio nĩ mũtirĩrĩri bũrũri majaji metagwo atirĩrĩri bũrũri ti kũgũrũka na nĩguo nĩ ndakwĩrĩte haha ũkĩngararia ũkĩndora na maitho ma bangi nĩ ngwĩraga ũnyuage karia ũgĩũka kwaria nani ngĩrigwo ũranjĩranga atĩa tondũ gĩthurano gĩkagwo mwaka wa 5 Jumaine ya mbere mweri wa 8 mwaka-inĩ wa 5 gwathi atĩa mwanyita rĩu rĩ mũrauga 2027 niĩ ndamwĩraga 2026 mũkiuga ndĩ bangi na ngĩmwĩra gũtirĩ gĩthurano tondũ gĩtirekwo ũmũthĩ kana nĩ gĩrekwo gĩtirekwo mũtirokĩra tene mũgathure Ruto nonyita tondũ mwaka wa 5 wanjia ũmũthĩ na twĩkaga gĩthurano mwaka-inĩ wa 5 kĩambĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka wa 5 wanjia ũmũthĩ tondũ twarĩkia ira kũrarĩ mwaka wa 4 ũmũthĩ twaingĩra mwaka wa 5
na twikaga kiambiriria-ini kia mwaka wa gatano Jumaine ya mbere mweri wa 8 umuthi niguo Jumaine ya mbere ya mwaka wa gatano na tutinerwo tumire tene na mutine umwe na jaji ni adiclare riu kuma umuthi ra kwabeire ni gwikwo ni gukumira gutuike ni illegal nganyita riu tugutara kuma umuthi nginya riria ehitire tondu president riu mamura kama president maneanaga muthenya uria ehitire ni thiko cigana katiba irauga atia president agirwo gusuonwo kindu mweri wa after how many days mweri-ini wa kenda niguo ire mamuraka tarora after how many days do you swear in the president muthenya uria atwikire sworn in muthenya ucio niguo akarelinquish power tifi no ya gutuka physical mutikakio ni unafi ni daruta unafi ateri rito rari mweri wa kenda no ya gutuka physical ni spiritual ndari ya maundu ma kiroho mamuraka mundu ucio ruirigo ruria ruothe arairigireirwo ni rwairiguka atangiswonwo in ringi 14 days from umuthi wiki igiri nwanyita from the day of election athurwo kuma umuthi 14 days kuma atangathwo ni acinda 14 days uri tuge agitangathwo ko kuma githurano umuthi agiatangathwo 5 days from today kana 4 days from today tumuheta friday riu kuma friday tarathi ku 14 kuma koguo ni wiki o iri ingi kindu Tuesday ningi hau uguo Tuesday igiri riu kuma hau niho uthamaki wake ukahera piu riu ni presidential candidate umuthi ni kura raikia ni presidential candidate riu kuma wakinya thaa thita cio tukuri egukorwo president ura either muhagure kana urathi gusuonwo ini nwanyita thiini wa thi ya kiroho egukorwo president muhagure kana mundu wetereire kana mwegereire aga gugasuonwo in tariki icio asuonagwo in ni ahaguka ithu turionaga mundu utariho utari na authority tondu authority iri ramukavite mundu muitiririe maguta na agasuonwo in na akoya bibilia ona ari muru atia ndungihota kumuhura bara yake ikuhurika njega muthenya wa suoni in wehera wathenga riu tondu ni agirwo gucokio kigongona-ini ta kiria giekirwo haria kasarani akihitithia nigetha arinewirwo contract thiini wa thi ya kiroho tondu ni thiini wa thi ya kiroho mundu atwikaga muthamaki ti physical thiini wa physical iko confirmation nikio hari na bibilia na nikio hari na kwihita akiugaga so God help me koguo mundu aba gutwika muthamaki thiini wa thi ya kiroho nigetha atwike physical riu uyu kwarema thiini wa thi ya kiroho riu nikio turoyaga thirikari kuma Jakaranda tuke city turaheo permission kodi ira turaheirwo ni ya kuma Jakaranda turoka city magongona mothe ma bururi wa Kenya makoragwo ka archive nima nwanyita thiri ciothe cia Kenya na cia Africa na cia Britain cia archive tondu Britain no yetwathaga no nginya tungiragarurire thirikari ya Britain nikio turoire ndutura cia white twacikia wonire ciathire ku hemwe yaregeire hau archives hari mwe yaingirire thiini kingira ku guthi kundu wa bara ucio ni muthigari akirigwo ni kinyamu iria rikitumitaga nikio nie ndekirire mbiraro ngituma white tondu ndutura yari ya white ciari cia white kimutuma kuri uguo athia mamore magongona maria mari ku mothe na ni riguko ndi soldier ndi muthigari uthamaki twoire wina mbiraro wina mbiraro na kumania riu agakwihita ri automatically uthamaki ugashift uthi kuri mbiraro tondu in the absence of the president a legal president amini akoragwo in control niwe cokaga kuerera nikio ndehumbite matonyo maya iyo niyo meaning ya matonyo tondu matonyo ma mbere ndari na ndekirite ma Air Force ni matihananaga na maya ureke matonyo ma mbere ndekirite ma Air Force matonyo ma keri ndirekirire make ami nikio ronire Murkomen
Tadareka itu tutekere hawone murukimenya kiba guti andu matigacoke gwikira maracokire kugutuka ni turikirie muthako. I have told the Inspector General of Police he must move with speed and arrest all criminals that wear camouflage uniforms pretending to be special operating groups or police officers and conning Kenyans or pretending to be providing security in political gatherings while in real sense they are goons wearing uniforms or jungle uniform that looks like those that are worn by our security officers. We must protect the integrity of the security officers, including their uniform. Yacokire kuga thutha mutheri. Thutha mutheri muthako ikite atia? Uthirite. Atiriri. Yanga niwe nyenyirie andu. Ucoke number 2. Wone kirindi kire kiari kuria. Icio ciothe ciari mbiraru cia Ngai. Icio matiari andu. Muthenya ucio magarurukitwo magatuika spirit. Ciari mbiraru cia Ngai cia kurangira gate iyo turahingura. Turacoka turoka guku archive. Urona mugagaca wa andu mahanaga mwere. Guka ku witness, aciru nio witnesses. Akuona thirikari igecenjania. Kumania na hau mundu gwitwo William Muramunire kwake gicagi kuria Kirigoris ena mwari mageka maundu mohiki tondu ni atwikire muthuri wa gwikaga mohiki na kuu. Nderaugire neanage ari Yatuke Casa of Elders kiama gia thuri Rai nyumba Rai muthuri Rai kere William Yuno anyita yacoka ndiramwona ira Naivasha akiuga guku no nginya tukahotana no nginya arauga tau guo kurarigaga atiri arera iyo ni statement ya mundu muhagure nginya no ngimurora gibura riu kiria angethie the maximum angethie na kiria kingikika ndizauga ni ona fi kiria kingikika ni guthondekwo thirikari ya national unity transition government na the maximum ya transition government ingethie ni miaka 2 no aikarire gite kiu miaka 2 ndizauga ni ona fi mutikaje ko tiona fi dirali naye dinarikiki na dinari naye no the maximum he can go ni 2 years kuma tariki 14 kuma thiko 14 ciathira kuma riria agatangathwo agire no gutangathwo miaka iria ingi angethie ni miaka ingi 2 nigetha kuhariririo muthamaki thirikari irugame ya Ngai no in the nutshell already muthamaki eoni ni arutahira guti na in the spiritual realm guti na vacuum ni handu hafititwo ri yo ni sealed oyo transition yake Daudi riria aitiriirio maguta aitiriirio no ni Jesse ni Samuel kwa Jesse aitiriirio maguta roho wa Ngai uria wari thiini wa Saulu ukiuma kuria Saulu ukiingira thiini wake wa Daudi director twikirire verse iyo agira thiini wa Daudi ri akianjia guthamaka no ndaithire guthamakira andu athire guthamakira mburi na ng'ombe athire akarĩithie ndathire kuhagura Saulu athire na mbere no ni atahio no kiria kiuma thiini wake ni giatahio kina Daudi riu Saulu aoparetaga kuma kuri Daudi Mwanyita Saulu aoparetagwo ni Daudi nikio handu hakinyire Saulu akirwara gugituika gucario mundu ungi muine gugituika no wineirwo nigetha ohone wahurirwo tondu uria ni aharirika riu hari ari ni aharirika ni arenda ku introduce gitini giake Daudi ni aharirika Ngai arehithia murimu urabatara Daudi oke niguo uthamaki wa mundu naguo nigetha Daudi oke aingire state house ingire state house na ingire state house ni ayo akimioya aingire state house no kumioya mioire niho athire akihurira mundu gwitwo
Saũlũ Kĩnũmbi akĩhũra rwĩmbo rumwe rũtahianaga. Saũlũ no gũkĩra okĩrire akĩhona. Akienda Daudi mũno na akĩmwĩrithia maikarage nake tondũ ũthamaki maguta nĩ macoka nĩ manyitana rĩngĩ. Rũĩ nĩ rwacoka nĩ rwaka atĩa rũrũ rũrathiaga rũrathiĩ nĩ rwathiĩ rwacamania handũ. Rũĩ rũmwe rũu maguta nĩ moka kwa me hamwe me compound ĩmwe. No ũyũ nĩwe ena maingĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi twaku nĩ tũnini. Tũtũ nĩ kũhwata. Rĩrĩa arealize kanyama nĩ karagĩini influence nĩ kagĩire na influence ile anjire gũcora ũrĩa gũkoraga. Gaka endire anjire gũgacora ũrĩa gegũkua. Rĩu gakĩgeria gũgacorera nginya handũ Ngai agĩthiĩ agĩkomia kĩthea gĩkĩ handũ gĩthaka-inĩ. Agĩthiĩ agĩgĩkomia gĩgĩkoma. Daudi akĩretagĩra na hau. Agĩthiĩ agĩkora kĩthea gĩkomete kĩrĩa kĩramũhanga. Jamaa ciake cikĩmwĩra tũrage. Akĩmwĩra mũtikahute, do not touch the anointed. Mũndũ mũitĩrĩrie maguta ndahutagio. Atiganagwo nake. Mwanyita no nĩgetha amenya nĩ tuma nake rĩ gĩtambaya gĩkuo gĩake gĩkĩcerehũrwo shwa agĩthiĩ nakĩo nĩgetha amwe nyuma na ũhoti wa gũkũraga no ndingĩkũraga nĩ ũndũ wa maguta macio ũkuĩte no mũguĩte. Maguta mothe maki nĩ mamwe nĩ gũtahio matahagio magekĩrwo ũrathi gũtuĩka no uma mũthamaki rĩ nĩ ũtigagwo na tũnini twa gũgũtwarithia nginya harĩa makainamĩra harĩa kanyitĩra gagathira maguta. Rĩu harĩa gagathirĩra kangĩ nako gaka na nĩ kambatire rĩu nake Daudi ũrĩa ũyũ athire acokete thĩ nake Daudi noguo athire ambatĩte nĩguo Ngai athire onanĩtie amuonanĩtie amwanĩkĩte. Karĩa ndatangathirwo nĩwe mũthamaki no rĩu Ngai nĩanjia gũthondeka tũ program twa gũtũma athiĩ akĩonekaga. Rĩu in this process twauga atĩa Daudi rĩ step 2 ya gũtũma Daudi rĩu nona nĩ ahũrĩra mũthamaki ngita. Step 2 yarĩ ya gũtangatha Daudi yarĩ kĩ akĩreherwo Goliath. Mũndũ watũrĩte arumĩte rũrĩrĩ mũndũ waragia ũguo andũ othe makainaina. Daudi akiuga nĩ ũyũ kakĩrĩ na wĩra. Mũrũ wa nyina na Daudi akĩmwĩra wewe ũgũrũki ũcio ũrarĩ naguo na kũrĩa gĩthaka-inĩ ndũgatũrehera gũkũ tũtirenda mbara tatũra mũcene na kũu ũgũrũki ũrĩa ararĩ naguo kũrĩa rũru ndũgatũrehera gũkũ atĩ nĩkĩ kĩura gweta atĩ gathi kũrũa nau tũtigirie ngoma nyau bunda wewe. Kamũndũ gatiraigua gakiuga wewe ĩyo nĩ ndĩragũtha kĩongoria andũ akĩuga akĩmũria atĩrĩrĩ we nĩ gatwĩ gaka we ngwĩciria akanyitire ũguo kana gũtũ kĩrigwo nĩ gatwĩ gaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ njũĩ ũroka na hinya waku no niĩ ndĩroka na hinya wa Ngai. We aroka na hinya wake nĩguo Daudi amwĩrire we nĩ njũĩ ũroka na hinya waku akĩra Goliath niĩ ndĩroka na hinya wa Ngai na nĩ ngũkũrũnda. Ngwĩciria kĩmũndũ kĩambire gũthiũrũrũkaga na hakuhĩ kĩmũthugumĩre kĩrigwo nĩ gatwĩ gaka tondũ nginya itũũra rĩu rĩanjire kũinaina ũguo nĩ gatwĩ gaka karang'eng'ana no ũyũ. Ngai akĩmũtũma thiĩ mahiga maigana 5 rũĩ-inĩ nĩ tũhiga twa tũnyoroku twĩtagwo mirũmirũ tũu angĩoya tũmahiga tũigana oire tũmahiga 5 nĩkĩ tondũ nĩ namba 5 nĩ grace ya Ngai. Namba 5 ĩminaga grace nĩ grace ya Ngai. Wanyita arũire na mũndũ ũcio na grace nĩkĩo ũrona tũkĩ-invoke tũgĩka maũndũ tũraĩka maũndũ spiritually ũkĩhumba nguo cia mbirarũ nĩ spiritual. Wanyita ũkĩũmbũka na ndege nĩ spiritual tondũ harĩ thirikari ũracenjia nĩgetha ĩngĩ Wanyita nĩ kũgarũra nĩkĩo mũndũ ũyũ nawe akĩgũtha na akoya kĩ mahiga 5 no nĩ kahiga kamwe gekire atĩa karũrire mũndũ ũrĩa. Coka harĩa hingo ya Gideon erirwo you man of valor you shall win this battle as a man. Mbara ĩno ũkũmĩhotana ta mũndũ kĩũmbe ti kĩmumu ti mbũtũ nene tondũ ti hinya wa andũ makaraũ kana ũcamba wao ũkahotana. Zakaria 4:6 ti hinya wa andũ makaraũ kana ũcamba wao ũkahotana ĩndĩ nĩ roho wakwa. We nĩwe
wetũgeretie mbere ya Zerubaberu gũtirĩ hingo takanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba hĩndĩ ĩyo gũkĩanagĩrĩrwo thayũ peace hingo nĩguo ũrona tũkĩanĩrĩra kĩ thayũ mfalume wa amani. Wĩ mũtarĩrĩku kana ndũrĩ mũtarĩrĩku? Ni ndatarĩrĩka kũigana. Ndagũtwara karũgano-inĩ. Karũgano kau no kai hau archive hatiarĩ tũthake. Hatiarĩ na roho ũrĩa waherũkire hau nĩoigire gĩthingithia gĩoka. He kaũndũ hainainaga ũguo na tondũ ithuĩ twakinyĩte mbere macini reke cirehe thĩna. Ai nginya ngarigagwo nĩ kaĩ tũkire gwĩka atĩa? Nĩ thahu ũrĩa mwarĩ naguo. Inyuĩ mwĩna nĩ mwena thahu mũingĩ mũno tondũ kĩu nĩ kĩgongona twathiaga mũtiambĩte kũhoya tũgĩthiĩ kũndũ tigagayuana ũyũ mũkorwo naguo tũgĩthiĩ kũndũ gĩkamwĩra twathiĩ kũndũ very specific wĩhinge thikũ ithatũ Mwangi. Aya kwĩhinga wĩhinge thikũ ithatũ. Nĩnyendaga kũmenya haha nĩ ũramenya kĩrĩma warĩ hakuhĩ gũkua nĩguo ndacokire kũririkana Sunday ngiuga Ngai kĩu nakĩo nĩ kĩrĩma haha naho macini cikũrehete kũmenya. Ucoke uririkane rĩrĩ kũrĩa Naikuru ũrĩa wagũthirwo nĩ mbura ũkĩrwara. Ngai niĩ ndaurĩrwo ĩngĩ ũguo. Nĩwanyita he bata ũngĩkaigua nĩ tũrathiĩ handũ tiga tũwaganu tũingĩ wĩtherie. Nĩwanyita na waigua wethukio waigua harĩa tũrathiĩ ndũraigua biũ rĩ we ũkaũnjĩre niĩ ndirĩ sawa. We ndũkamake gũtirĩ ndigũkũbuta ndingĩkwĩra wehere nĩ ndĩra understand nĩ weigua tondũ haha nĩ ũkũringwo koja haha tũrathiĩ ũguo tũthiĩte rĩu rĩ waga kwĩmenya nĩ ũkũringwo towe wika ndĩra rĩu timu ciothe ona kanitha-inĩ ndĩramatangathĩire ndĩramĩra rĩu mũndũ ũrĩa mũrathakaga nake tiwe rĩu ũyũ mũndũ ũrĩa mũrathiaga Njukũ kwarĩrĩra tiwe ũyũ mũndũ ũrĩa mũretaga anga mũrauga nĩ ahira na mahuti ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ tafauti ũyũ nĩ ũngĩ na nĩ mũkũringwo no kũringwo kĩng'ang'a-inĩ andũ makĩonaga. Nĩwanyita koguo mũndũ ũrĩa ũroyaga kaũndũ gaka na ithe rĩu eherera wako ndũkũhota rĩ eherera tondũ haha ti hega rĩu. Ĩno nĩ thirikari ĩheanĩirwo ĩhũrĩirwo mũhũri rĩu na nĩ thirikari ĩheirwo mũhũri na ĩgakorwo ĩna mbirarũ icio ti cia kũnyua ũcũrũ nĩ ũkũhihinywo na thĩthiĩ na mbere na kĩgongona gĩthiĩ na mbere. Koguo in short andũ maigua handũ hangĩ harathio okorwo ndũraigua ti handũ harathio ona we ũtũratwarana nawe wĩhũge mũno rĩu kuma rĩu wĩhũge mũno ona niĩ mwenyewe he handũ ndĩrathiaga ndĩrageririo na ira ngaigua guoya he tũmaũndũ ndĩrekaga ngaigua guoya he handũ ndĩrathiaga ngagũthaka kĩrathi kake kawaini ndĩrakĩigua guoya ona mũcuba ndĩragũrĩte wa waini ũrarĩ nyũmba rĩ ndĩrakĩũragire tondũ iyo ndaraire ngĩigua guoya iyo gwakwa kwaihũrĩte araika na mbirarũ cigĩthambia mathambagia gwakwa makĩrutaga indo ngĩona gĩtanda gĩakwa nĩ kĩaunangwo nĩ gĩaiteo nja ngĩona mĩcuba kũu ndonaga rĩu harĩa ndonaga nĩ nyũmba yakwa no nĩ ndonete yakĩtwo rĩrĩ kanyũmba ga kũiga njohi tũgazembo tũigagwo njohi nyũmba rĩu ndonaga mĩcuba mĩingĩ rĩu ndonaga andũ acio makĩruta mĩcuba ĩyo ĩgathiĩ ĩgakinyangĩrĩrio handũ ĩkaunangwo yani maũndũ marĩa ndonire kĩroto-inĩ ũtukũ ũcio kamũcuba kararĩ hau ka waini ndokĩra nĩko ndĩrambĩrĩirie ndĩramba ndĩreciria atĩrĩrĩ kendute roko ndonire ndairainirie ũguo cuba ĩragamba thĩ ta ĩrakua tondũ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ ndagĩte atĩa mũnyangatĩ ndĩraũte atĩa ndĩrangĩraga Ngai Jehova rĩ kawaidi atakĩrĩ koru na nĩko tũnyuaga kanitha ka ndibei guoko kũrairainirio ũguo ndĩronire gamba tĩ ngirathi ndĩranyitĩte na gamba ciothe thĩ ciothe ciraitĩka nĩkĩ tondũ na gwakwa nĩ gwekirwo operation nĩ kũbagirio ũrĩa mũtumia ndĩreraga kambentu tondũ no ndĩndũkĩre o mũndũ mũndũ na mũndũ karĩa ndĩretaga ngageta kabembu kau
Wanyita thirikari ya katia iragarũrũka rĩu nditinie rĩu tinie nĩ mwathani nĩ mwathani rĩu ũramenyerete gũthingathinga rĩ tũramenyerete kũheraga ũkuona kanua kauma haha goka haha ũkũringwo nĩ ngari ũigwo kũgũrũ gwaku nĩ gwacerehũrwo tondũ rĩu haha hena ũgitĩri mũnene atĩ kĩgongona no nginya kĩrangĩrwo na we nĩwe tũkwĩhokeire kĩgongona nĩguo ĩtagwo mbũtũ ya matu-inĩ nĩguo kanitha kairi akiuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa gwatariĩ tene no ũrĩa gũtariĩ rĩu no ũrĩa gũgakorwo magana-inĩ ma mĩaka makauga twĩka guo rĩu nĩ ndagwĩta mwathani witũ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe rĩtwa rĩa mwana na roho mũtheru na mbũtũ yothe ya matu igũrũ ironyita mbũtũ ya matu gĩkundi kĩa matu-inĩ megwĩtaga gĩkundi kĩa matu-inĩ rĩu gĩkundi kĩu gĩgũkũ na rĩu kĩrarora mũndũ wothe ũrĩa ũtonyete gĩkundi-inĩ kĩu agerie kwĩhĩtia rĩu ũrĩa ũkoragwo na ningĩ kaya gũgũta kagui karingĩtwo iteke nĩ ũrĩa kagui karingĩtwo iteke nĩ kũnyua iria kana kũrĩa matumbĩ ũrĩa karingĩtwo iteke rĩata tondũ system ciothe nĩ cieka atĩa nĩ ciagarũrũka nĩ tũgũtiga nĩ ithuĩ tũramenyerete gũthiaga ũkauga kĩnuthu ũrathiaga gwĩka atĩa ũramĩraga atĩa anyona nĩ haha kwa nyina hau hetagwo hawa karuci hau nĩ horu tondũ nginya ona he mũthenya nĩ last week ũkaga ũkiuga mũndũ te ndika nĩ mwĩhĩtwa mũndũ te kwarĩanga Wednesday mũndũ te kũhota rĩu niĩ rĩ ndamwĩrire mũndũ te kũhotana na gũkũ rĩu mũndũ te kũhotana ngĩhũra mathabu ngĩririkana niĩ ndĩragerete handũ haha ũguo ngĩcoka thiĩ harĩa rĩu na woka haha ndwanyitĩte ndwaremirwo nĩ kũrũgama hau biũ no kĩnjũria ngĩthũra kuga atĩrĩ andũ ndĩragerete hawa Karuci endagia mũnyamũ wĩtagwo mũgondora rĩo wĩtagwo mũgondora rĩo rĩu nona handũ hagathiĩ mũgondora kĩ mũgondora itina mũgondora rĩo kaĩ ngũkĩnyitĩte gũkĩnyitĩte rĩu ngĩora atĩrĩ rĩu nĩrarĩgondorete rĩu ngĩona haha ũrĩa wanjũria reke ndigetu hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ndamwĩrĩte rĩu nĩtũranjia operation ya gũthiũrũrũka Mount Kenya handũ yothe yarũma icio mĩgondoro icio mũreta mĩgondoro icio ciothe nĩ irahingwo mũgondora gũtirĩ njohi ĩkwendio Central nĩ cigũthira icio cia mĩbango icio cia nina imwana gũtirĩ kuma next month nĩtũranjia official operation icio gũtirĩ icio mũthiũĩre mũtumia ũcio acarie njohi njega ya Kenya Brewery enderia andũ ĩronya nĩ akwĩroragĩra nĩ ndĩroragĩra ndathiĩte akĩnjĩta na rĩtwa ngarigwo atĩrĩrĩ ambire kũmaka ngĩrigwo ũyũ amenyera kũ njĩra mũthuri ũcio mũkoragwo nake arĩ okuo agĩkũhe gĩkirathi nĩ mũraruta wĩra mwega njĩra rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmwendete mũno na rĩu nĩ ũndũ wa tondũ ndĩmuonaga nake rĩ nĩ ngũkũihũrĩria niĩ ndakena ũguo ngĩgondorerwo gũkĩra nĩ thĩ nĩona sound engineer witũ nĩragondoreirwo arĩ mũgondore arĩ na ũrimũ mũingĩ mũno gũkũ rĩ mũthenya ũngĩ wendio kana warĩ wa Sunday kana okire Sunday thaa ithatũ cia rũcinĩ mũgondore nake nĩ athahĩtie hau tũtiendaga kũgondora ningĩ Sunday rĩu rĩ ndĩarekeire gũkũ nĩ roho Ngai nĩguo ũraruta rĩu mũkũringwo
Ito na hutirie kamera ĩreja kũinaina. Ngiremwo na ũngĩona gĩthiũrũra biũ. Ũkĩra nĩ ũkũgwa. Rĩu eherera. Ngiriu atĩrĩrĩ. Eherera. Kango gĩthirĩra. Ona tũtumia tũratũra gũkũ tũnuhanuhaga haha rĩ. Apostle. Mwathani agocwo. Hey, Ngai ndino Ngai nawe. Ngai akũrathimĩte. No ũgĩthakarĩte. Ndona wĩna riri. Now you need a wife to take care of you. Now you need a wife. Ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩhoere ngĩ. Rĩu ndagĩkũhoera na ndĩ haha. Nĩkĩ gĩkĩ tũrathiĩ kũhoya? Nakĩha. Rĩu kau gegũka ũkaigua magũrũ maya mahagoka na ũguo marora na gũkũ. Rĩu nĩ hanyu rĩu nĩ hanyu. Wakwani ũronire ũrĩa kĩrĩa kĩkire harĩa akaibu. Tara mũcemanio ta ndekĩra twĩkĩre mũcemanio ũcio. Wone hau. Wone ndutura cikĩũmbũka. Wone kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarĩ hau. Kĩarĩ kĩnene. Wanyita andũ tũtetĩte. Mũndũ athiaga goko mũndũ akarũgama. Ukona andũ nĩ moka atĩ he mũndũ ũrahũrire thimũ atĩ erirwo aume nyũmba kayore harĩ ũndũ ũrekĩka taũni. Okay. Rĩu ecirege nĩ bomu ci taũni ecirege nĩ kĩ. Kũrĩ mũndũ aumire Naikuru oke akaibu. Kũrĩ mũndũ aumĩte Nyeri matũmĩtwo nĩ Ngai. Kwanja Ngai arenda kũhũthĩra aingĩ marĩ hau. Nĩ gũthaka tũrathaka ndĩ tũgathiaga. Nĩwanyita. Rĩu kumani na hau rĩ nĩ ũkuona maũndũ maingĩ megwĩka ma transition maingĩ maũndũ maingĩ megwĩkĩka maritũ mega mahũthũ maiguo mekũhianĩka. Na ona thirikari-inĩ nĩ gũkũgĩa na changes nyingĩ mũno. Nĩ gũkũgĩa na marishafu. Ana kĩbirarũ-inĩ nĩ gũkũgĩa na rishafu. Gũkũgĩa na maũndũ maingĩ ithitũkania na maũndũ marekagĩrwo nduma-inĩ gũkũ na maũmbũkanĩte maingĩ mũno. Yani ũũ nĩ mwaka kuma rĩu haha gũthiĩ na mbere rĩ. Tũgĩgakinya Januari maũndũ marĩa megũkorwo maũmbũrũrũkanĩte gũkũ na ngundi cigũkorwo cirũgũithanĩtio gũkũ nĩ nyingĩ mũno. To expect maũndũ. Yeah, tondũ ta Njohi ĩno ndĩrakwĩra tũkũrũa nĩ Ngai anjĩrĩire hau. Bara yaku ya mbere, assignment yaku ya mbere nĩ kũrũa na njohi. Tondũ nĩkĩ Njohi ĩno nĩ kĩgongona. Na kĩgongona gĩkĩ rĩ Njohi ĩrĩa ĩthiaga Western Kenya tiyo yũkaga Central Kenya. Nĩma. Wanyita. Ũgĩthiĩ Gĩthii Njohi ya Gĩthii tiyo ĩ Mũrang'a. Wanyita Njohi ya Mũrang'a rĩ ĩtagwo mĩthano nĩ chemical ĩrĩa ĩthambagia cuma. Nĩ ĩtukanagia na maĩ ĩgacoka ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo food color. Kanĩngĩ he mũthuri wakundĩte tũkĩaria nake ngaiguaga ũkarĩ mahũri marathira. Ti mahũri ũiguaga tarĩ kaburi tarĩ sewage. Ũiguaga tarĩ mocarĩ mũndũ agĩkũhuhia ũguo ũkaigua tarĩ mocarĩ. Nĩ ũrĩ wona mũndũ ũnyuĩte gacohi kau tatambagwo nĩ ngikanua tondũ ngi no gũkua ĩkuaga. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo a walking morgue. Na nyuĩte kĩndũ gĩtagwo preservatives. Nĩ tũgarũrũke. Ngai. Rĩu nĩ tũgũcenjia. Rĩu mbeũ nini yothe rĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmaragĩria nĩ tũkwanjia actual movement ya gũthiĩ tũgũcerera atongoria othe. Na this time round nĩ ngũgeria gũcaria Gachagua na atongoria othe a Gĩkũyũ, Mount Kenya Foundation, ahunjia a Gĩkũyũ nĩgetha tũteithanie mbara ĩno. Na macibũ nĩ tũgũcaria nginya macibũ ma Gĩkũyũ nginya borithi mũnene wothe mũborithi Mũgĩkũyũ nĩ tũkũmũcaria nĩgetha tũrũe mbara ĩno ta community. Nĩ he bata tondũ Nwanyita tũkũrũa mbara ĩno ta community. Ti ta thirikari. Aca. Ta community. Tũrenda kũmĩcokia moko-inĩ ma community. Tũgũcokanĩria athuri a kĩama athuri ciothe athĩnjĩri Ngai atonyi aragũri aici arogi othe. Umaige gĩkabũ-inĩ. Twarie na mũrũri ũmwe na tũndikĩre tuge Njohi nĩ twaregana nayo. Ĩno Njohi rĩ. Na tũmĩrue na agongoni mathi marute magongona mao atonyi matonye andũ othe system ciothe citonyane. Ciarĩkia gũtonyana rĩ rĩu kumania na hau mbara ĩyo tũmĩrũe as a community. Nginya tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũikio ikĩtio na ikĩtio na mũbango nĩgetha community ĩthire. Rũrĩrĩ rũhuke. Kũhukithia rũrĩrĩ.
tondu niwe utumite riu ciana ici cikaingira umaraya-ini cikaingira ndawa-ini cia kulevya tariu supply ya ndawa cia kulevya ya supply nginya ni mapasta ni makanitha-ini ira supply ni andu a biashara ira supply ni ateti tondu kuri ateti mararugama thaa ici na ni endie ndawa cia kulevya ateti riu kire mareka marathondeka mbeca nigetha magoka gukuhe mbeca no mbeca icio citigete cioraga ciana fulani riu acio mahetwo riu mena mbeca maraita mbeca muno tondu ni mbeca cia ndawa cia kulevya marahuthira othe ni turoire data acio tucohi tu mwamwita atia mugodora kiria riu ri mugodora ucio na ndawa cia kulevya andu acio othe maruta wira ucio twina list niyo turambite kuoya twina list ginya kuria cithondekagirwo twina list ginya transport system twina list riu tukianjia riu kire ndenda gwita thuria kiama jete ahunjia jete mundu othe urutaga na thirikari biraru CID intelligence army othe riu ni tukumeta muteti ni tukumwita muhunjia wothe ni tukumwita tumaririe tumere bare no turenda kumirwa as a community tuthambie andu aya maihurite guku Oganda maume Central to nio maraciara ciana riu idue ri uta wako no godoretwo ri nigwa ndungikinywa ndungihota guciara riu ni strategic yari riu guku urakora o muci ungithita Gatundu o muci Gatundu ni uri mwanake Muganda kana Mubaruhia kana Mugithi acio nio mararuta mawira ku nio mararima nio mararuta mawira nio marakama nio mareka maundu maria mothe na no maratigwo na atumia itu ku riu tuna turia tuiku tuothe tuciaritwo ni a Unyango ni a Museveni ni a ng'ania tondu gutire mundu ungiciara mwana ku Mugikuyu nikio raigwa kwina kirabu kia mubira getagwo Murang'a Seal akora ni Mwangi noti Mwangi ni Onyango aya ni matondu ni mundu ucio cirathaka mubira kia ciakiguthire Gor Mahia nginya njaruo cikimaka kitheno ni breed ya Mugikuyu na Mujaruo na nona Mugikuyu ni hakiri Mujaruo ni githuri ndarigirwo ati timu ino yako na andu anoruo uri na andu mena hinya ri ndu takiri hinya tayo twana tu Murang'a na ku na Murang'a tu Mujaruo tu ciaritwo tutirekera nginya nguo turaika turatoga uguo gutoga ni tugutiganya rajita iyo niyo bara ya turavenja into na go sanitize na guthondeka system ciothe nigetha Ngai onekane wina kiuria kona turikiria hau no kiuria kiria ingiuria ri ni twarikia archives what next ni ndithiana gwituma ni weterere ngweterera ni ngwirwo kuria kungi nguthi tugie na weterere ni ngwirwo kuria kungi nguthi ndithiana ndieraga na Ngai ni woni directaga uria wothe ndireka uria wothe ndirauga no gutwario muthe tiguo ngubangite twarie Ngai ni ekubangite twarie uguo no nyita mundu maya ri makome mathigithano ndimenyaga no ndume ni maundu mekikaga o niguo kurahianaga kuria Jacaranda ni ukona picture by picture blow by blow ni ukona uria kurahianaga kinya kwambiriria ni twagiritio ginya guthii gwika mucemanio hau no Ngai ni mwega ni twacokire eventually ni twahotire gwika mucemanio hau na o niguo kwahianire ta wirorere muthikiria witu comment fupi wako ni ngurakaragia ni thengio tu tondu guku thi tutingikara ithuothe tutari na marakara ona Ngai ni arakaraga Ngai ni ari gwetha ni Jehova we marakara uguo ndukone ta wiki ukirakara utuketie Jehova na wo kenaga Ngai ni mukeni ndukone ta wiki tondu Ngai ni mukeni uguo tuketie thoguo Jehova ugikorwo nduri na say Ngai ni ikaraga na tukinya tukiragira uguo ugikorwo nduri na say ndukamake nduri wiki uri ona Ngai tondu Ngai ni akiraga ranyita uguo ndukae kiwe guoya ndukane wina wasiwasi wako ni umenaga waru ingi ndukamake waru ingi ndagoka kwaku kuria irio ndagoka kuria ki na ndukamuona kwanyu no umuonagire TV-ini na ndarakua yagukorwo ari okuo na ikani ukurakara Ngai tondu riri ndina miaka ingi 300 magutura thi no ta imagine ugikua murakaru ni undu wa ndura the prophet of what doom prophet this teni arathite ndia kurathire chunga sana
Yes, kaya kurathime na kwende muno tukoragwo nyumba yetagwo Coffee Plaza Sundays, come there kuma Monday nginya Sunday nitucemanagia na andu one on one na nituranjirie program cia guteithia youth rehabilitations na kumatwara college muyuthi wothe wi hari uri urenda guthie college urenda guteithiririo ni twamba guthie na program tuna tariki 10 Nikenda conference ya youth tariki cigana tariki 19 tariki 19 mweri uyu kaposta niko kau mweri uyu mwanake waku mami we hau mucie we hau ni urona ni urigitwo ni utio kumwira ni tugakorwo na program tariki 19 aingire thaa 3 cia rucine ni tukamuhe breakfast na tucoke tumuhe lunch turikie hwaini na ni tukamuhe certificate ya participation kumani na hau ri ni tukumu track down tuone uria tungimuteithia tuone kothi iriku angithomera ni tukumuteithiriria nginya arugame aya metonyete dawa-ini cia kurevia na kio no tukumateithia tuna system icio cia kuteithia mwanake wothe na muiritu wothe utete mbao. Kwa hivyo wakwe mam we mucie we na mwanake ni akuremete muiritu ni akuremete murehe that day muthenya ucio murehe utige wa mwandikithia kwa kuingira ni free no ni tugakorwo na andu mentors magatuhe kirira kuri ciana ici nigetha tuhote gucokia rui mukaro na iu ni effort ya kila mtu tucokie system citu ciothe mukaro nigetha Ngai atuike wa guturathima. Thank you Mwangi. Mweri uyu naguo ri wanjirite kwina function ingimwe ya atumia. Yes, ya atumia iroka tariki 29 29 mweri uyu ungirora maundu maya ri nikenda niki kenda niki tugira tariki 2 tariki 19 tariki 29 ciathi uguo niki ndiramenya nani ndio niki uria Ngai iracibangite ungera tariki 2 icio ni 2 wongerere inyanya icio ni 10 ucoke 2026 icio ni ki 2026 icio ni 10 ni 10 ongerera ici 10 ongerera 10 20 eheria 0 atigwo na 2 ni namba 2 ikamini Ngai ombire ki tariki muthenya wa keri akiuga ni kugia utheri gukigia utheri akiuga ni kugia na tawa agikireti tawa munene niguo riua na agikireti tawa munini nini niguo mweri na agikireti tawa munini biu niguo njata tawa munene ukiheo uthamaki wa guthamaka muthenya niguo tawa cio ngi ukiheo uthamaki wa guthamaka gotuku na cio njata cigekerwo maroho maitu na mahinya maitu na mawira maitu na success citu cigekirwo thiini wa njata nikio igwa njata yake ni njie tondu tukorwo ciuhithitwo kundu kuriku kundu kuu muthenya ucio niguo wa njata ciaku niguo twacokagia destiny cia andu niguo twacokire destiny ya bururi na niguo twacokirie Kenya moko-ini ma Ngai. Yes, ndaelewa tukicoka tukirekereria ndutura cikirugamirira thayo na ningiuka ndi mumbiraru ngirugamirira uthamaki wa Ngai komando utwari hau na Jehova munene wa ita twari na Jehova munene wa ita na muraika Michael ari hau na Gabriel ari hau Juviel Auriel Zedekiel na Zuvinel othe mari hau makerubi na maserufi ari mari hau power na dominion ciothe ciari hau nikio waigire githingithia gioka tondu twenyenyirie muthingi uria wohete Kenya niona ndigitukanirwo njui tokorwo dio gekoguo ri kwa karusi ngutiga akugondora ri mweroreri namba ya thimu ni weyo tugutigira hau na ndukerorere video no ta subscribe ite uthie na mbere na gusubscribe uthie na mbere na gushare ikinyire andu aingi o uria kungihotekeka na mamenyithie andu operation ya njohi ni twambiriria ni yambiriria na aria turaringaga nyamu ici riu mwambie kweherera we nweherera ni ndeherera okay ni ndeherera ngukore kuo ngakuhinya ngihinya ri angi ndeherera igucoka kugondoro ndeherera riu ndikwenda ndeto ringi muradime
Thank you.